Dealing with the dictatorial tendencies. Ngabana wa Meru Ngabana Mwangaza ni atongitio igutha o rĩngĩ kiumia kĩmwe tu thutha wa igoti rĩa Meru kũrũgamia rĩendekithia rĩa mbunge ya kaunti yo kũmũbagũra thutha wa MCA wa Abogeta ya Ithũĩro Dennis Kiongora kũreta ndereti ĩno o rĩngĩ mbunge-inĩ. Or around the 30th September 2022, the governor engaged in 1. Gross misconduct, 2. Grossly violated Articles 10, 232, 235 and 236 of the Constitution. Grossly violated Section 17 of the Public Officer Ethics Act. Grossly violated Sections 55, 59, 59A, 60, 62, 63, 64 and 65 and of the County Governments Act. Grossly violated Section 6 and 11 of the Meru County Youth Service Act 2018 and grossly violated Section 4 of the Public Appointments. Kiongora atemanĩtie ndereti ĩno mbunge-inĩ ya kaunti akiuga itũmi cia kũbagũra Ngabana Mwangaza nĩ ũbũthĩri mũru wa wabici na kĩgĩna kĩa mũingĩ na kwamũra mũthuri wake na andũ a nyũmba yake ta aruti wĩra a mũingĩ mũgarũ na mawatho ma wandĩkani wa kaunti. Reorganizing our government to 6 departments and 3 CEC members after the rejection of some nominees instead of submitting the names of other candidates to the County Assembly for approval and swearing to appoint to our government and actively work with losers of the 2022 county elections instead of the duly elected MCAs to star wrangles within the Assembly. Ndereti-inĩ no kwĩrĩkanĩte Mwangaza ndarĩ gĩtĩo kũrĩ aruti wĩra angĩ arĩa marutithanagia wĩra nake akĩmenererio nĩ ũndũ wa kwathana thibitarĩ ya Meru ĩbũthagĩre kĩgĩna kĩrĩa yũnganagia. Evidence of the governor's gross misconduct, gross violation of Articles 10, 73 and 75 of the Constitution, and gross violation of Section 10(1) of the Public Appointments County Assembly's approval. Wakiri wa Mwangaza Elias Mutuma ni amenereirie gũtemanio kwa ndereti ĩno rĩngĩ ona thengia wa igoti kũrũgamia mĩbango ya kũbagũra Mwangaza akiuga nĩ megũcoka igoti-inĩ nĩ ũndũ wa mbunge ya Meru kwagarara watho. I am quick to say that it may appear that the County Assembly is in contempt of court if indeed they proceeded to deliberate over an issue that the court has already put a stop to. So I'm meeting my client. We will be chatting the next way forward, and I believe that once I get instructions, we will decide on what route we are going to take. Ibida-inĩ rĩu gĩkundi kĩa aikari a Meru nĩ kĩreganĩte na ndereti ĩno makiuga mũingĩ wa Meru ũrenda kũrutĩrwo wĩra na kũria ma MCA matigetĩkĩre kũbũthĩrwo ũru nĩ atongoria angĩ gũcokia kaunti yao na thutha. Niambie Seneta Kadhuri Moronge. Yes. Wakati unamwambia rais asije Meru kuunganisha wa Meru, wewe ndio andui wa kwanza wa Meru hii. Yes. Wewe ndio andui wa kwanza wa Meru hii. Na naomba gavana wetu Mwangaza, you have the support from the people. Yes. You have the support from wananchi. Nataka leo niseme Meru ndio kubwa kuliko sisi wote. True. Na wakati wananchi anaumia, sio viongozi wanaumia. Hii ni wakati wa kushikana na kutembea pamoja. Bunge ya Meru ĩgacirĩra ndereti ĩno tarĩki 14 mweri ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.